Thursday. Kugĩte ũguo. Ĩĩ. Oh, nĩ Tũkĩgangara. Ĩĩ. Nĩ TBT. You see, kũringana na ũrĩa maũndũ mahana thaa ici rĩ, nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa maũndũ ma o digital, whereby ũgĩka maũndũ marĩa ũreka event-inĩ rĩ, no nginya ũkorwo rĩngĩ na sound system, no nginya ũkorwo na DJ Dibul, no nginya, so nĩ wanyita Na MC mwega. Na MC mwega. Tagĩtowero. Ta niĩ ũguo MC Gĩtowero. Ĩĩ. No rĩu tene rĩ, back in the days, TBT, tene ũhiki rĩ, ũhiki wa tene na wa thaa ici, entertainment ciarĩ indo igĩrĩ different. Ĩĩ, kuo maũndũ nĩ makĩibũbĩte. Yes. Ĩĩ. Gũtiarĩ entertainment ya kuga atĩ twĩna DJ Dibul hĩndĩ ĩyo, Ĩĩ. kana uge atĩ nĩ gwĩta Samido ũkĩhũre mwa one man live. Ehe. Kũrĩa rĩ, Ĩĩ. ene ũhiki rĩ, nĩo macagũraga andũ arĩa mekũma entertain, Ĩĩ. na makoragwo marĩ andũ a gĩcagi, sana sana ciana. Angĩkorwo entertainment party nene rĩ, ciana nĩcio ciapureaga party. Nĩcio ciapureaga party. Especially rĩu kũrĩa mwathiĩ reception. Yes. Ĩĩ. Na hangĩagire ciana cia itũra, ũhiki ũcio ndwetagwo ũhiki rĩngĩ. Angĩ ũhiki ũgĩtangathwo kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũthenya mũna, date fulani, Kwĩna ũhiki. Ũhiki wa ng'ania na ng'ania. Wa mbũrũ na njeri. Na ũgakorwo kanitha-inĩ. Na kanitha wa kũrĩa Ngirima. Na thutha cai, cai rĩu nĩ reception. Reception. Cai ũgakorwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩranga Primary, na nĩ mũramenyithio nĩ mũkainĩrwo nĩ ciana cia PMC ya Kĩranga Katholeki, itongoretio nĩ mwarimũ wao wĩtagwo Nyambura. Nĩ makamũtumbuiza kũu. Oho CMA ĩna rwĩmbo. Na cua. Na cua. Rĩu athiaga atĩrĩrĩ, kũngĩatuĩkire ciana cia twaciĩtaga cia CA, cia CA nĩcio iratongoria kanitha-inĩ, so matonyo mau nĩ marĩ uniform njega yatumagwo, matiarutaga matonyo mau nginya marĩkinya reception. Ĩĩ, mũkũnyita itemi kama kawaida service-inĩ ya kanitha, no kũrĩa reception mũrĩ ona itemi rĩngĩ. Kũrĩ ona itemi. Ũguo mũtigũcenjia matonyo. Na ciathiaga in order. Ciana cia CA ciinagĩra harĩa he kanitha, kanitha yetwo, twambĩrĩria kwaya, CMA, hagetwo ciana cia CA. Rĩu nĩ gweta gwacoka gũgetwo others. Ĩĩ, the special appearance ya ciana cia gĩcagi, na he nyĩmbo ci Na rĩu hau haha rĩ, nĩho rĩu entertainment yacikagĩra biũ. Na harĩ tools ciahũthagĩrwo, nĩ mwahũthagĩra ndarama kana gĩbũyũ, na he kahũrũ ka mbere yanyu nĩ kĩranga na rwĩmbo rwao rũgwĩtwo atĩ kumĩrĩrĩ karibuni. Rwe mũndũ ũrĩa watongoragia kumĩrĩrĩ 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 sister na mena mbere ũtwĩre ũrĩa atĩ ndĩramũigua hendi nga mũigua six nga mũigua nginya spinal cord nginya brangata maka up ũguo maka down ũguo maka sit ũguo. Koguo tiarĩ kwenda nyĩmbo cia Jesu ya baba. Ona gũtirĩ DJ wa gũthigitha. Gũtiarĩ ndiburu atĩ thigitha, hapana, nĩ inyuĩ mwamixagĩra kũu ũguo, na nĩ mwacoka hwainĩ gwĩka practice ya nyĩmbo icio. He karwĩmbo gatagaga gacindanagwo nĩ tũirĩtu na tũhĩ. Na you see, ũhiki hĩndĩ ĩyo rĩ, waina rĩ, marĩhi makoragwo ma irio. Ah, gũtirĩ atĩ marĩhi ma mbia. Yes. Ũrutĩrwo kũ mbia? Na warĩhagwo kũringana na ũrĩa wandunda. Karwĩmbo nũgũthiĩ kũrundĩra mũhiki nũgũthiĩ gĩtoero tũthiĩ mũthiĩ na mũrata, rĩu akaimĩra gĩtoero na kairĩtu. Rĩu kũrunda rĩ, no nginya ũhiũrie waist atĩ gĩtoero runda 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 kindogo gĩtoero runda wanja wakinya na nĩ ũgũcindwo, rĩu kuongerera speed guy. Ũkahagĩra. Wagĩra mũno. Na he nyĩmbo itagaga ũhiki-inĩ. Rwĩmbo ta kĩratũ kĩa 10,000 nĩ kĩrekwo gĩcaĩ, kĩratũ kĩa 10,000 nĩ kĩrekwo kĩraumire nduka-inĩ. Na he rwĩmbo rũngĩ rwĩho ĩ. Ĩyo na andũ magĩthiĩ ũhiki nĩ meranaga atĩrĩrĩ, wathiĩ gũcaithia wathiĩ kĩratũ. Gũcaithia kĩratũ, you see. Na he nyĩmbo ingĩ, rwĩmbo rũ ndiamenyaga nĩ hatworĩire, rũu rũtithakaga rũhũrĩtwo nĩ DJ, wawiri kwa wawiri. No wawiri kwa wawiri rũcikaga mũno, rũu rũkĩinwo nĩ andũ ene na no kanua. Nĩ andũ enyewe. Na rĩu makanyitana wawili kwa wawili. Wawili kwa wawili, ah, eh, wawili kwa wawili, amendo na orata. Koinio nui. Ah, eh. Mũhiki ndũine hinya ndũkinye, na hinya, eh, ah, eh, eh. Na rĩu kũina kwa Gathoriki ngemi ciumaga na kũĩ rĩu mokaga na kwaya ngemi ciuma. So you see rĩu rĩ maũndũ ta macio rĩ tene tene rĩu thaa ici mokĩte macenjetie rĩu ũkoraga atĩ nginya ũhiki nĩwandĩkĩrwo kandi-inĩ ũkerwo DJ agakwa DJ Dibul MC nĩ Ngoni kana ũguo reception ya handũ hana. You see tondũ tũu twa tene rĩ nĩ twakorwo twĩ twega Mũno. No rĩu waroragwo kũringana na mũinĩre waku nĩguo mũcara waingĩhaga. Na menye kwanja wĩ mwana rĩ ũhiki-inĩ rĩ mũkũina mũcoke mũkĩheo irio na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thani cia ciana. Gũtiarĩ thani. Ciana nĩ ware rũhĩ ũguo. Ĩni. Ũguo ongorwo njara yaku nĩ nyinyi noguo nawe gĩkĩrũma ũkũnyihĩrwo. Yes, thani ciarĩ cia ageni, guest of honor na arũgamĩrĩri tondũ ona andũ a mũciĩ itũra rĩ mekagĩrĩra irio kamũnyore. Rĩu thĩna wokaga ũkorwo hau mũkũinagĩra nyĩmbo icio rĩ hena mwarimũ wa Sunday mũkĩina. Ĩni. He bũrũri tũina atĩ wĩ mũkumie we mwathani. Wĩ mwarimũ wanyu wa kerĩ rĩngĩ thutha ũrĩa mũthenya Sunday wĩgĩke kana hinya. Wĩke na hinya no inyuĩ mũkona na igũrũ. Na ndamathiaga ũhiki-inĩ ũkaigua kũnda kũrĩ ũhiki. Na ũkamenya we mwago ndũngĩkũhĩtũka. Mũkanyitana rĩu na hei hei cia kwanyu mũkĩra no nginya tũthiĩ ũhiki na baba cirĩ mwathiĩ ũhiki kũrĩa na mwago. Na mwago. No rĩu no amenya mamu wanyu e kũu na ndagũkũhete rũtha. Rĩu nĩ ũikare ũgĩtuĩranagia nake ndagagũikie. Ona wagĩtũmaga ihĩ iria ingĩ ikarehe irio ũkarĩra na haha thutha wa njukua. Ndwakorwo wĩ comfortable. Tondũ angĩhĩtia kuone kũu. Akũrutaga nginya harainĩ irio ũkĩndacire irio Thoni nĩ wona ũrĩa wĩna gĩko. Kaigua kĩ abu arĩ ingĩ cia gwamba rũrũ. Abu menya nĩ kĩngĩ cia tene ciarĩraga ũndũ ũmwe. Kĩrĩa gĩa tene kĩagucagio ũguo no nginya kĩngĩarĩithire tũna variation. No ici nĩ kĩmwarimũ gĩa kwaya. Mũgwanja na 39. Ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus. K24 Plus.